Kwa Kabas family umuthi ndagenerwo ni ageni kana andiki a mohoro amwe na kuria wa Gikuyu Trading News, Castro Media, Movies othe nĩ manjereire makienda kumenya atiriri niki ithe wa Shiko giatuma atrendi uguo. Ithe wa Shiko aratrendire thutha wa kwaria miario andu maramikuo uria itagirire, no ithe wa Shiko niarikia gutheria kuga ndari mundu aratakaga we ni kuga ararutire nena right ya kwaria ciugo iria ciothe angihota kwaria tondu ni muhe kanua, ni muhe mihumu na ni muhe meciria mega. Koguo ngiribota ngiuga ithe wa Shiko na mutwe mwega ndi murwaru handu. Ithe wa Shiko ni amenya uria arauga ndari na thina wothe neha akimwitira igongona rimwe inene muno kuria mwana wa Blue Spring mweri 21 July ria kuroji wa Kabas Family Channel YouTube. Na kama uko hapo na uje subscribe, enda pale Wakaba Channel, Wakaba Family, utupe subscribe. Subscribe ni bure, utaona contact zetu na Mungu atawabariki. Na kama uko na swali niko hapa nikurudishie. Niko hapa kwa TikTok ya Lecho Charles. Lecho mnajua ni nani? Uliza swali nikujibu. Magwire na Mithekoi. Tata Monica Kitengera, backup ma. Event ni ya nini? Ni ya kulaunch kwa Kabas Family YouTube channel. After that niko na udhoni ya mama Blessing. Kuna mwingine ako na swali? Madhakiria ya hii. Udhoni ni date 24 August pande ya Karatina. Aki na wewe Baba Shiko. Yes, mimi Baba Shiko. Ni niye. Nyana ugiona kiuria. Mere Gicoya. We ni wa JCM mbona au kuenda wapi? Kana gucokerio. Kulonji YouTube. Are you guys for real? Yes. Twe serious. Wa Shiko ni wa gwitu thengio wa kwanyu eti. Kulonji YouTube channel wedding ni lini? Wedding ni date 21 December. Na itakuwa kubwa sana huko JCM Church Headquarters. Ni ndinaigirira JCM tondu ndungingirira JCM na ndungingirira kuria uthomaga ni kuga ndiraugire ndina ageni a gitio ndetite a kanitha wa JCM na aria ndetite no mugeni wa gitio wokire Maathai. Kuo ringi kwa mundu ndakunyirega munene gatwika mugeni wa gitio igongona ria Shiko Blessing kanjira na kira Shiko ni ngoka ndi mugeni wa gitio. Koguo ri ti kanitha wa JCM, kanitha wa JCM ni mokire ingi tondu kwari na ugaibu Njoroge, ni kwari na Pastor Frank, ni kwari na uria wahoire igongona ria Shiko Blessing Pastor Gina, ni kwari na andu aingi a JCM. Koguo ndaugire atiriri ageni aria ndaritie nao a gitio igongona-ini a kanitha witu uria tuthomaga wa JCM. No tariri no ta mundu ngiuga atiriri ndina ageni a gitio uria ndiraugire a wira kuria ndutaga itiguo. Kuo ndaugire ati ndina ageni a gitio uria ndaritie no a kanitha wa JCM no uria wakinya no Maathai. Koguo ri ti kanitha ndatakire. Yes. Uria ciuria ndi haha ira 11%. Andu ni 91. Event ndikwa guthie tondu ona kuingithiaga mwene ndakorwo by the way uria kuingithia mwene igongona ndakorwo gwikirite Shiko poster-ini na ndakorwo gwitite Shiko nie thia tondu ndira gusupport kiheo gia Shiko Blessing na ndigutiga aiko ni goka gwa kuigwa ndurenda njuke igongona ndehe mwana igongona-ini riaku ri you feel to tell me na no gucoka gakiinuka. Yeah. Watu walikuwa wanagoja useme JCM ni baya mashonoke muno siwezi sema no kiataki kuria thomaga na ikondo ni maguire na uru ni ndagwetire tondu ni kuo thomaga na ageni aria ndaritie na wa gitio tuthoma nao kanitha wa JCM na tuna igongona inene muno ria Bishop elect mweri 21 June kuria headquarters. Huo mwe karibu sana na mapema ndio best. Kama ugiona kiuria igongona ndi Baba Shiko andu magikaga gukanio kana geno tande ndikanegena tondu ndianegenia ni ngatho ndacoka andu nio maguire na uru ndianegenira tondu ni ndacokirie ngatho wega na tugitinia keki wega
koguo na andu magikaga guka igongona ri ona uri ukaga guka igongona riu ri ona riu ringi ni ngamwita ndikanoga gugwita ona thoni ni ngagwita ona uhiki ni ngagwita waugire ni mahenirie mapema ndio best thomagua waugire ni mahenirie mwana riu andu monire tari kunegena tondu naugire andu matikega kuhenia mwana ugicoka ukiuga hari andu murathia nginya maobici-ini makerira ciko na matinoka yes na ndina thindo na uguo ucio ugithie wauma ugithie live kwanza ndanegenire hindi ni mutumia kuroga kunuma mutumia mugima mukuru na tondu ndiciria no ni ngumu address hena kindu tureka he kindu tweteire gwika uchunguzi kidogo tu na mbeo ndiraingira na mbeo nginya wagire gutuma mbia ndiraruta registered mutumia ucio no ingikuonia message tondu ni ukuona ni message cia uhurathoni moire namba ya ciko marokire kunuma kiroko kiu rucini riu ri uranumira kinini nie ndire rucio nie wa ndigukunegera ruhi ruru atikunegera ruru rungi asa hiyo sio ri Jesu nie ni ukikuja tunafesiana yeah na riu nika koretwo ugakiingirira uhoro ucio ciko reke ndi mutheki ndimwire ciko na ndoi kundu kurarumanwo ciko ndoi comment icio murandika ciko gutiri undu oi tondu cikituoranaga social media ciake ni mamu wao ithe turathoma comment imwe tugatheka no nduri uramakia nginya andu angi baroka ku attack blessing hare na message ni andu twari igongona riao mundu machua atia kuga turahuthira mwana indi tugithii igongona riu ri agakwene bia turetha na mwana niki kanyitana kuo ndu matige gukua maundu uria matagirire ni muratho kuma na mwana ya ati mbeca mwethaga ati cia ngari cia kuriha ngari roni no wega aikunu ngari ni itu andu mandu marariganirwo ngari ni itu mwana ni witu aiko turetha mbeca cia ukiriha roni na mugituhe ri to wega twahithie tiariha ngari roni tona aria maikaga magongona makagura ngari ri ithe matiko masupportitwo ni andu kaithui thuko tuhititie atia aiko twetha mbeca cia kurihira mama ciko blessing ringi ngari yake ya roni ni mahithe thuko twikite asa na iko mwana witu ni gutuma tu benefit tuone opportunity ya kuriha roni ruu ri mahitia meha mahitia yes ena kiria kingi ndina igongona mweri 21 July Blue Spring Arena Hall na mapema ndio best na aria magakinya mbere ningamahe kiria Wakabas family tukako tukiro nginya mweno ningamahe udi taici 10 na kema mashiko blessing utire kuhe andu 5 kwa andu 15 magakinya mbere tukamahe udi taici cia kuroji Wakabas family na ningumwira ndekira billboard yakwa haria kate ndekira billboard ya Wakabas family YouTube channel after that twarikia tondu ju ageni ni magoka na andu makanyitirira muno WhatsApp ire tugakorwo ngithondeka ya hindi ya igongona riu ria Wakabas family ndikumirenga ngacoka ndimigarure yo thoni mweri 24 wa kanana kuriki uguo by the grace of God tuthi gicagi twathio thoni tuhoyo hiki twana mweri 21 December niguo December niguo tweka hiki ri tugithi honeymoon tuthigeimwo hiki tondu ni thiete ria mbere tuthigeimwo hiki tondu ni thiete ria mbere na tuthigeimwo hiki tondu ni thiete ria mbere na ni njoi aciari aria mahire mutumia matingenye mohiki na mugikuyu ri maundu maya mangibataranika ngithi kuhoyo hiki ri meho no wakikire na updates ri ndika mama bless hare ndo agitwira tondu akire ni mukatiko mulikana na mtu mukatu au hello de tuni makiona mama shikoni akirega taki yana kire kingi angikora kirega niki mama shikori andu matihananaga na njuki baithe njukiria andu ha maugaga blessing ni ari kiherehere nie ni kiherehere na ukone ni atukitie na ngima yumaga mutu-ini ku aria matakaga blessing ati na kiherehere na kwatukitie papa wao na ndingicenjia uguo niguo nyumbitu tondu mundu aria utherwa ikanga wa ndereba wa thoko ndungiaria ukirite ni ndari ikanga ngwe miaka 7 ngituika ndereba
ndandagia thoko uguo ri maspect ngiri atia na ni ndamenyerire kwaria iyo ciko konekaga hihi atetagara gukontrol hindi iyo ya kuheana kuni control atia zimeathirika na mafuriko, swala hili likizungumkuti.